Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Maana, mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe, mũthenya mwerũ, mweri mwerũ wa November 2021. Guoko kwa Ngai nĩ gũtũkuĩte, tũkona wega wake, tha ciake na ũhotani wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mĩeri 10 ya mwaka wa 2021 na wĩhokeku wake ũgatũhotithia kuona mweri wa November mwaka ũyũ. Ngai witũ angĩrogocwo, mĩeri ĩrĩ nĩwe ĩtigarĩte mwaka ũyũ wa 2021 ũtuĩke wa gũthira. No reke ngwĩre tha cia Ngai wega wake na ũtugi wake itirĩ iratũtiganĩria, no atũkuĩte, no athiĩte na mbere gũtuonithia wĩhokeku wake, na nĩtũretĩkia atĩ wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩire thĩinĩ witũ Ngai no akaũrĩkia. Mwathani agĩrogocwo. Ndĩna thayũ, nĩmenyeirwo nĩ Ngai na ngona wega wake na ũtugi wake, tha ciake irĩ hamwe naniĩ, na ngona akĩndongoria na akahe ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ wiki njerũ na twĩna topic njerũ tũgũkorwo tũkĩruta. Topic ĩrĩa tũraruta wiki ĩno nĩ rĩrĩ: mathangania. Ndiũĩ kana wanakinya handũ ũkerwo nĩ mũndũ we nĩ wathangania, ndũngĩamũkĩra kĩndũ kuma kũrĩ Ngai, kana ũkerwo nĩ mũndũ ũtangĩgĩa na wĩtĩkio completely, Ngai ndangĩgwĩkĩra ũndũ. Ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩothe. Angĩkorwo wĩna kĩũria, angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kũmenya wĩgiĩ topic ĩno ya mathangania, no nyende ũkorwo ũkĩnjĩra na Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtwĩka wega tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ mathangania. Amen. Nĩ kũrĩ maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, na ndĩramenya ndĩmacĩte na ndĩmandĩkĩte kũrĩ arĩa marathikĩrĩria YouTube na arĩa marathikĩrĩria thĩinĩ wa Facebook. Jakubu mũthenya wa 6 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩa ekũhooya-rĩ, nĩahooe etĩkĩtie na ndagathanganie, tondũ mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahaana ta ikũmbĩ rĩa iria inene rĩrĩa rĩhurutagwo nĩ rũhuho na rĩkarũgarũũgio. Nĩ Jakubu ũraruta akristo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhoya. Arambĩrĩria na kũmera mũtirĩ tondũ mũtihoyaga, agacoka akamera njĩra ĩrĩa njega magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhoya, na nĩ aramera rĩrĩa marahoya mahoyage marĩ na wĩtĩkio, matarĩ na ũhoro wa gũthangania. Gũthangania gũkũ aragwĩta ũhoro wakuo rĩ nĩ kũrĩkũ? Nĩ gũthangania kũrĩkũ Jakubu araria ũhoro wakuo? Nĩndĩramenya andũ manatuĩka confined thĩinĩ wa guilt, kana makaiguaga matarĩ qualified kwamũkĩra kuma kĩndũ kuma kũrĩ Ngai tondũ nĩ mathanganagia. Na reke njuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa courage kana ũcamba ndugaga mũndũ ũcio ndarĩ guoya, atĩ ũngĩmũrora ũndũ ũcio ndarĩ guoya, ũguo no taguo ũhoro wa wĩtĩkio ndugaga atĩ ndũrĩ na handũ ũrakinya ũkagĩa na mathangania. No ũrĩa mũndũ ekaga nĩ kuoya mathangania make me mothe na kuoya wĩtĩkio wake wĩ wothe na kaũneana kũrĩ Mwathani Jesũ Kristo. Kũgĩa na wĩtĩkio ti kuga atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkinya wage mathangania. Na ndĩrenda kwarĩria especially andũ arĩa manerwo atĩ we ndũngĩhona tondũ ndũkona wĩtĩkio mũiganu. Mũndũ agakinya handũ akerwo atĩ we ndũngĩteithĩka tondũ nĩ waregire gwĩtĩkia Ngai biũ. Reke ngwĩre, gwĩtĩkia kwama nĩ gũcerenda kana kwĩneana harĩa ũrakinya ũkera Ngai itarĩ nawe, on my own ndirĩ ũndũ ingĩhota, Ngai we nĩwe ũteithio wakwa. Wĩtĩkio wa ma nĩ gũthiĩ kũrĩ Ngai ũtarĩ na option B. Na nĩ kũrĩ andũ mathiaga makaiga nĩ ngũthiĩ kũrĩ Ngai, nĩ ngũmũhoya na ahota gũcokia kana no age gũcokia. Rĩu macio nĩmo metagwo mathangania. Ndũrathiĩ kũrĩ Ngai ahana ta your only option. Ũrathiĩ kũrĩ Ngai nĩgetha angĩrega gũgũcokeria no ũthiĩ kũrĩ option B kana ũthiĩ kũrĩ option C. Nĩ wega tũthiage kũrĩ Ngai tũhana tarĩ we mũtũteithia completely, tũtarĩ na option ĩngĩ. Na ngĩaria ũguo ndirikanaga mũthamaki wetagwo Jehoshaphat. Jehoshaphat no ũthome rũgano rwake thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ibuku rĩtagwo maũndũ ma matukũ ma tene. Na ndamũgweta-rĩ, ũyũ nĩ mũthamaki wathire kũrũa mbara, kana no mũririkane, ndiũĩ kana no menye mũthamaki wathire kũrũa mbara atarĩ na enough army. Ngai akĩmwĩra na ndũkarũe mbara, oya ihembe cia kũgoca, wambĩrĩrie kũnyinĩra, wambĩrĩrie gũthathaiya, wone ũrĩa ingĩka. Ũguo nĩguo Jehoshaphat athire kũrũa mbara ĩno. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ amũhotanĩre tondũ wake ndarĩ na option B. Ũngĩthoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma kerĩ wa kerĩ-rĩ, mũrango wa 20 kana chapter 20, mũraini wa 11, kana 2 Chronicles chapter 20 and verse 11, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ: ũyũ nĩ Jehoshaphat ũrahoya, no nĩguo arera Ngai, ta kĩone kĩrĩa maragĩtũria, kĩrĩa maragĩtũrĩha nakĩo,
tondũ mokĩte gũtũingata kũrĩa watũheire gũtuĩke igũrũ ritũ. We Ngai witũ, githĩ ndũgũkĩmatuĩra cira? Nĩ tondũ-rĩ, ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na mbũtũ ĩno nene ũũ ĩroka gũtũtharĩkĩra. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, no rĩrĩ maitho maitũ nĩwe macũthĩrĩirie. Ũyũ nĩ Jehoshafatu ũrarĩrĩria Ngai, kana nĩ kũhoya arahoya, akera Mwathani, andũ aya nĩ matũkĩrĩire, nĩ mokĩte gũtũtunya kĩrĩa kĩrĩ gitũ, kĩrĩa watũheire. Tũtiramenya tũgwĩka atĩa, tũtirĩ na hinya wa kũrũa nao, tũtingĩmetiria, tũrĩ anini, ona tũtirĩ na hinya wa kũrũa nao. Jehoshaphat ndekire kĩrĩa andũ meragwo atĩ meke, positive confession, no nginya warie maũndũ positive nĩgetha mahappen. Aca, atuĩkire wa kwaria limitation ciake kana kwaga gũkinyanĩra gwake, ona mathangania make akĩmagwetera Ngai, akĩra Ngai, ndiramenya ũrĩa tũngĩka, tũtirĩ na ũhoti, tũtingĩhota kũrũa na andũ aya. We wika nowe ũngĩtũteithia, we wika nowe ũngĩtũrũĩrĩra, we wika nowe ũngĩtuĩka wa gũtũhotanĩra. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ amahotanĩire, Ngai nĩ amarũĩrĩire na akĩmahe ũhotani tondũ wa kĩ? Nĩ mamũcũthĩrĩirie na matiarĩ na option B, matiarĩ na handũ hangĩ ha gũthiĩ Ngai angĩaga kũmateithia. Mathire kũrĩ Ngai tondũ nowe warĩ option yao. Mũrata wakwa, tũkĩaria ũhoro wa topic ĩno ya mathangania, Ngai nĩwe option yaku complete, kana nĩ ũkoragwo na option ingĩ? Nĩ ũthiaga kũrĩ Ngai atĩ Mwathani ũnaga kũndeithia ndĩ na ABCD? Ngai nĩ aratwĩra tũmwĩhoke na tũmũcũthĩrĩrie na tũmenye atĩ nĩgetha tuone ũhotani wa wĩtĩkio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nginya tũgĩe na ũhoro wa kũmũtrust. Gũthangania ti kuga atĩ ndũkũigua guoya, ti kuga atĩ ndũgũkinya handũ ũrigwo ũndũ ũyũ nĩ ũkũhappen. Aca, nĩ gũthiĩ karĩ Ngai. Mwathani, kana nĩ ũkũhappen kana ndũkũhappen, ngoro yakwa, meciria makwa na mwĩhoko wakwa wĩ kũrĩ we, tondũ we wika nowe ũngĩndeithia. Ti kũrũgama ũkenyita ũkaiga gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere. Aca, nĩ ũgũthiĩ na mbere, tondũ rĩu hau ĩyo nĩ andũ metaga positive confession, na gũtirĩ wĩtĩkio ũtarĩ subject kana ũtarĩ object yaguo. Object ya wĩtĩkio witũ nĩ Ngai. Tũtikĩgĩa na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio tu. Aca, wĩtĩkio witũ ũrĩ kũrĩ Ngai, atĩ Ngai nĩ ũgũtũrĩra, nĩ ũgũtũteithia tondũ nĩwe twĩhokete. Ngai arotũteithia. Angĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ topic ĩno ya wĩtĩkio, ndũkaigwe hinya kũũria. Angĩkorwo hena ũndũ tũngĩhoya wĩgiĩ ũhoro wa gũthangania, hihi wanĩrwo nĩ andũ, we ndũrĩ mwĩtĩkio mũiganu, we wĩ mũndũ wa gũthangania, we ndũngĩtĩkia, reke menye na reke ngwĩre nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya hamwe nawe, ona nĩ tũkagĩa na fellowship mũthenya wa Thursday, tũgĩe na kahinda ga gũshare na tuone ũrĩa Ngai angĩenda tũmenye ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma wĩtĩkio. Ngai angĩrotũrathima. Nĩ ndĩrakwendithĩria November ĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, tha cia Ngai na ũtugi wake akuonekanĩre, namo maũndũ marĩa mothe ũngĩka mweri ũyũ na mweri wa December ũrĩa ũtigarĩtie makorwo marĩ maũndũ ma ũhotani. Ngai akũrathime. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, ona nĩ ũndũ wa gũtũruta ũhoro wĩgiĩ gũthangania. Twanakinya handũ tũkona ta gũtarĩ kĩndũ tũngĩamũkĩra kũrĩ we, tondũ nĩ tũrathangania. No nĩ watũririkania atĩ gũthangania nĩ gũka kũrĩ we twĩna meciria maita merĩ. Tũĩ nĩ ũgũtũteithia, no ũngĩaga gũtũteithia kwĩna kũngĩ tũngĩthiĩ. Ndĩraneana my brother na my sister arĩa marĩ na maũndũ marakwĩhokera, na arĩa manakinya handũ makarigwo Mwathani gwĩka atĩa. Nĩ ndĩrakũhoya ũtuĩke wa kũmonekanĩra, magĩcarenda kũrĩ we, makĩneana wĩtĩkio wao, ona gũthangania kwao kũrĩ we Mwathani, tuĩka wa kũmonekanĩra, no tuĩke wa kũmahotanĩra. To ũguo nĩ ndahoya ũthiĩ mbere itũ mweri wa November, irathimo ciaku, wega waku na ũtugi waku tuĩke cia gũtuonekanĩra, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka mweri ũyũ wothe matuĩke maũndũ ma ũhotani, tũkĩona Ngai agĩtũrũĩrĩra na Ngai agĩtuĩka maũndũ mega. Thiĩ mbere ya my brother, thiĩ mbere ya my sister, maũndũ marĩa makoretwo magĩkwĩhoka mwaka ũyũ wa 2021, Mwathani tuĩka wa kũmahingĩria, tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene ũkĩrũĩrĩra ciana ciaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathangania. Angĩkorwo wĩna kĩũria, angĩkorwo wĩna ihoya, reke menye na Ngai nĩ egũtũteithia na tũgĩe na kahinda ga kũhoya hamwe. Nĩ ndacokia ngatho.
Ngai amwĩke wega na mũtwĩre. Dorothe Mũkundi wĩ kĩrathimo, nĩ ndona message yaku. Asanti sana dada yangu, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia ithayũ, Ngai amũrathime. Asanti sana.